Gĩko gĩkĩ gĩa gũte muoyo nĩ kĩrakarĩtie atongoria makanitha gũkũ mũciĩ wa Eldoret. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya atungatĩri ya makanitha gũkũ Eldoret Mũthika Wilson Kurui nĩoigĩte ciĩko ici cia ũratho nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene mwena ũyũ. Hii ni kama abortion iliyofanyika usiku kwa sababu damu bado ni fresh na bado mtoto huyu yuko hapa. Ninataka kulaani kitendo hicho kabisa. Wazazi mna jukumu kubwa la kutazamia la kuangalia wasichana na kuwapatia mawaidha ya kama mtu amepata mimba, tafadhali vumilia mimba hiyo uzae vizuri. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde OCPD wa Eldoret ya irathĩro Adam Suraha nĩoigĩte nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria gũikia ngono ũrĩa ũrekire gĩko gĩkĩ.